Igongona rĩa kũhingũra mathako maya rĩkuonania ũndũire wa bũrũri ũyũ wa Brazil ũrĩa arĩ guo wa mbere kuma gĩtarũ kĩa Amerika ya mũhuro kũharĩrĩria mathako maya. Kũrerĩgĩrĩrwo andũ bilioni 3 kuma thĩ yothe handũ ya Roma nĩmekwĩrorera igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩgũkorwo na aini na andũ a gũthũngũtha oro ũndũ ũmwe na andũ a gũcanjamũra kĩrĩndĩ. Mbirarũ na borithi a kawaida nĩmegũkorwo makĩriũnga kũiga thayũ mũciĩ-inĩ wa Rio kũrĩa kũrathakĩrwo na kũrĩa andũ megũikara. Andũ arĩa mendagia indo cia mĩarĩro mũciĩ-inĩ wa Rio nĩmagirĩtio kwendia arĩ njĩra ĩmwe ya gũthingatithia thayũ. Andũ othe nĩmarathuthurio mbere ya kũingĩra iharo kana kũndũ kũrĩa kũngĩ mũingĩ ũraikara. Bũrũri wa Brazil nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ kuma waharĩrĩria ngucanio cia World Cup mĩaka ĩrĩ mĩthiru, na mamwe ma mathĩna maya nĩ mũrimũ wa Zika ũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuma bũrũri ũyũ rũraiga nĩ ũhukĩte na ti ũgwati rĩngĩ harĩ athaki. Ningĩ ũhoro wa athaki kuma mabũrũri ngũrani kũhũthĩra ndawa ngananie nĩ ũragomeire meharĩrĩria ma mathako maya mabũrũri-inĩ maingĩ makĩmũrĩkwo nĩ kĩama kĩa WADA kĩrĩa arĩkĩo kĩhũranaga na thĩna ũyũ. Bũrũri wa Kenya onaguo nĩ ũramũrĩkĩtwo mũno nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ, athaki aingĩ magĩkuruhanio na ũhũthĩri wa ndawa icio ngananie. No itua rĩa thirikari gũthugunda watho mwerũ wa kũhũrana na thĩna ũyũ nĩ rĩcũngĩrĩirie bũrũri wa Kenya kweherio harĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mataronania wĩrutĩri wa kũhũrana na ndawa ici ngananie. Rĩu Kenya ĩrĩ na mbũtũ ya ateng'eri 50 arĩa megũtungata mĩthako-inĩ ya mahenya, gũikia itimũ, gũtubĩra, rugby, kũrũa ngundi oro ũndũ ũmwe na mĩthako ĩngĩ mĩingĩ. Athaki aingĩ a Kenya nĩmarĩkĩtie gũkinya Brazil nĩ ũndũ wa mathako maya, na gĩkundi kĩa mũthia gĩkauma gũkũ bũrũri-inĩ mũthĩ wa kiumia. Mũthĩ wa rũciũ mathako marĩa makaharĩrĩrio nĩ magũtubĩra na final ya mbere ya mita 400 ya mũtindo wa individual medley nĩ gatabanio. Mũthako-inĩ ũyũ wa gũtubĩra Mũkenya Talisa Ranoe nĩwe ũrarirũkia bendera ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, njĩtagwo Simon Kibe.